Kuringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Elias Maina, ndawa ici cia mũigana wa ciringi mirioni 50 ikunyagio mathibitarĩ-inĩ mothe Kiambu nĩguo kũhũthĩria arwaru mũrigo wa kwĩragwo makagũre ndawa nduka-inĩ cia kwendia ndawa. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ndawa ici thibitarĩ-inĩ nene ya Thika, Maina augĩte mũgarũ na hau kabere motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ magacĩrĩte Kiambu thutha wa gavana Kimani Wamatangi kwĩhotha kũmagacĩrithia. Kwĩna rori ĩkuo ĩgĩtwara ndawa icio Wangigĩ na kuo no tũratwara ndawa o ta gĩthemba ta gĩkĩ o iria ciothe o thibitarĩ irabatara gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ thibitarĩ itũ mũrwaru angĩthiĩ erwo atĩ gũtirĩ ndawa. Oho Maina aithũrĩtie atĩ thirikari ya Kiambu ndĩrĩ na thirĩ wothe wa KEMSA, akiuga makoretwo makĩrĩha rũhonge rũu hĩndĩ ciothe rwamenderia ndawa. Thĩ nĩ twamũkĩra ndawa cia mbeca mirioni 50 iria tũrahe mathibitarĩ maitũ ma level 4, level 5. Gũkũ nĩ thibitarĩ ya Thika na ici nĩ twamũkĩra ndawa iria specifically nĩ cia gũkũ Thika. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ahete mũingĩ mwĩhoko wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũgacĩrwo na makĩria thutha wa thirikari ya Kiambu kwambĩka thabarĩ ya kuongerera ndawa makĩria na gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ mũrwaru ũrĩa athagwo akagũre ndawa nja wa thibitarĩ cia mũingĩ. Nĩ mageretie mũno tondũ ndaheo ndawa ciothe, nĩ heagwo ndawa nyingĩ tondũ heagwo kĩndũ ndawa 8 na ciothe nĩ ndaciona, koguo ngakĩona nĩ mageretie. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.